DJ Dibul na mwendwa wake top Kenyan actress Doria Chege na arĩa makĩũĩkaine ta The Bulls family nĩmatigĩte mafans ao na gĩkeno kĩnene mũno na nginya makĩma-congratulate after a video that has surfaced of what appears to be a wedding. Ũhiki wa DJ Dibul na Doria Chege, though not yet fully confirmed, no mafans magĩtigwo makĩyũria have they officially and finally tied the knot. No mbere o tũkĩrora ndeto ĩngĩkenereirwo mũno nĩ mafans a Samido na Eddie Nderitu. Yesterday was Samido and Eddie's son birthday yagwĩtwo Mike, na erĩ nĩmarakorwo makĩingĩra nenda-inĩ ciao na kũmũkũngũĩra na njĩra ya mwanya mũno. No ũndũ ũkenereirwo mũno nĩ what Samido shared on his social media platforms. Samido nĩarĩ na ndũmĩrĩri ya mwanya mũno kũrĩ kahĩĩ gake, no ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ mbica ĩmwe arakorirwo akĩrekereria. He shared memories of him and his son, but there was one particular photo never seen moments of Samido and Eddie in USA, na mbica ĩno ĩgĩtiga mafans makenete mũno ona nginya rwĩmbo rũrĩa arakorirwo agĩshare tondũ the lyrics of the song nĩ ciugo ihutĩtie aingĩ mũno. Rwĩmbo rũrauga atĩ my son, I sure wish you never knew the past, I wish I could undo, but we both know I can't go back in time. My son, just keep on being who you are. Samido akĩonekana gũkorwo agĩkiuga he wishes he can undo the past, but being that he cannot undo what happened in the past, he just wishes his son to keep on being who he is, na akĩmwendithĩria a happy birthday. And the other thing that the fans have really liked nĩ mbica ĩno, a never seen before photo of Samido and Eddie, of course me USA rĩrĩa Samido arathiĩte gũgĩcerera family yake. This being the second time Samido has shared his wife Eddie Nderitu, the first time being on her birthday a few weeks ago, and now yet again he has shared this mena kahĩĩ kao Mike. Na rĩu kũrĩ ũndũ ũngĩ ũkenereirwo mũno nĩ video ĩrĩkĩtie gũtrend mũno ya DJ Dibul na Doria Chege, kũrĩa it seems to have been a wedding, na mafans makĩingĩra nenda-inĩ ciao na kũma-congratulate na njĩra nene mũno. It happened when the two of them were celebrating their anniversary, na nĩguo marakorwo makĩrekereria mbica na video ĩno ĩtigĩte aingĩ makĩyũria, is it now official? Are Doria Chege and DJ Dibul, Mr. and Mrs. officially married? Na tukirora imwe cia comments tondũ Doria Chege nĩarakorirwo agĩcokia heno mũrakorirwo agĩkĩmwĩra atĩ she would make a beautiful bride, na to this Doria responded na kuga thank you, na ũngĩ aragĩkorwo agĩkiuga atĩ they need to do a wedding now, na niho Doria aracokire na kuga soon, ĩgĩtiga mafans magĩkĩyũria koguo it may have not been an actual wedding. Mbica na video ici no ikorwo ndararĩ ũhiki hasa tondũ Doria arakiuga soon enough they will be having their wedding, but nonetheless nĩmamakũngũĩre na njĩra nene mũno and wishing them a happy anniversary. Na angĩkorwo it's official there now, Mr. and Mrs. well, a big congratulations to the two.